Kurumirira njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka gatagati ka atongoria arĩa marĩ rungu rwa kiama kia Jubilee, rĩu Kahiiri ka ambunge arĩa mathuritwo na kiama gĩkĩ kuma gicigo gĩa gatagati wa bururi mokĩte hamwe na kuga matikwĩrorera kiama kĩao gĩgĩitĩrĩrwo thĩ. Riri mĩahu ĩtiganĩte ĩhahũrĩte kuhagura munini wa President William Ruto giturua-ini giake agĩkwĩrwo ungumania. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa augĩte ĩno nĩ njĩra ya kwenyenyia giturua gĩa president ĩrĩa ĩrahũthĩrwo na wara wa kũhurumũra Ruto. And we shall jealously guard our own. We elected President Uhuru Kenyatta under the same presidential ticket with William Ruto. Therefore, let nobody pretend that they want to impeach William Ruto, and it is not an affront on President Uhuru Kenyatta. Andu acio matire handu marugamirire turenda kumera umuthi uyu makome tondu ithuĩ twĩkuo, ithuĩ nĩ ithuĩ tuthuritwo nĩ andu na nĩ ithuĩ tuhetwo mandate ya kurugamirira andu arĩa matuthurite. Ona gũtuĩka maugite nĩ manyitĩte mbaru ngeithi cia thayũ gatagati ka president na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ambunge aya maugite ikinya rĩrĩ rĩtiagĩrĩire kũhũthĩka gũthatia mĩtaratara ya kiama kia Jubilee. Ithuĩ twĩ kiama kia Jubilee na kiama ti kĩharaganu. Kiama munene wakio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wakio nĩ William Ruto na mararuta wĩra hamwe. Oguo ona arati angi magiuka mecirĩtie atĩ nĩ mekuharagania kiama gitu matingĩhota. Riri aikari a icigo iria ambunge aya marugamĩrĩire magũmĩirwo nĩ mathĩna makĩria ũrĩmi-inĩ. Ambunge aya maugĩte magũikara mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na ihĩngĩcĩ iria ciothe ingĩthinĩkania merutanĩria ma aikari. Issues to do with the milk producers, issues to do with our tea and coffee farmers, issues to do with our constituencies, roads, TVETs that are still incomplete. Twagĩrĩire gũkorwo tukimenya matumbe maitũ ũrĩa mahana, matumbe maitũ marendio o gũkũ Kenya no matirauma nja ya bũrũri. Iria ritũ twĩna ng'ombe enough ingĩhe Kenyans iria. Ũguo nĩ tũrenda kũhũrana na ũhoro nginya wa iria rĩa mũtu. Ambunge a Jubilee makoretwo makĩoneka magĩthiũrũrũka ing'ang'a-inĩ mahokanĩte ikundi matarĩ na mũrũgamo ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.